Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima icagi-inĩ ya REREC ĩgũkinyanĩrio thĩinĩ wa matĩna matano marĩa magayanĩtio na icigo ngũrani nĩguo gũkinyĩra icigo 131 cia ũmbunge thĩinĩ wa kauntĩ 35. Makĩria ya cikaro 1,200 cia mũingĩ arĩ hamwe na mathibitarĩ, thoko, mathukuru, ceceni cia kũgũra na kwendia macani na kahũa nĩ gatagatĩ ka iria cikũgunĩka. Among the many interventions to stimulate economic growth in REREC's role in expanding power distribution in rural areas. This will enable more Kenyans to connect to the grid and hence initiate and promote socio-economic activities. That is why today we are launching yet another project whose aim is to electrify public facilities and homesteads in the identified areas. Nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno, thirikari nĩ yamũkĩrĩte ngombo kuma kũrĩ honge itiganĩte arĩ hamwe na bengi ya BEDEA, OPEC, OFID hamwe na honge ingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, Minista wa mahinya Monica Juma augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩrĩire mbere ya mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte. This project must finish before June. Before, not in June, Chairman. Yeah? And I have told the MD kwamba ya Charindende we are going to commission in the first quarter of 2022. Agĩcokia ngatho kũrĩ honge iria irutĩte kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima icagi-inĩ ya REREC Simon Gicheru augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe mbere harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa bũrũri kĩa mwaka wa 2030 na oho harĩ gũkinyanĩria itugĩ inya cia thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.